Mũrũrũngano wa aciari na arutwo a cukuru wa mũthingi wa Kĩgumo makĩregana na kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda wa cukuru ũcio nĩ gĩtang'a kĩmwe. Aciari aya arĩa marĩ na marakara mekinyirie wabici-inĩ ya mũnini wa County Commissioner makiuga matigwĩtĩkĩra mũgũnda ũcio ũgayanio. Kanjũra wa hau kabere wa gĩcigo-inĩ gĩkĩ Kimani Mĩtombio, atongoria a kanitha na mwandĩki wa cukuru ũyũ Reverend Samuel Karanja moigĩte mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ ĩka 12 waheanirwo nĩ mũingĩ. Tuachiri hiyo kizaka kwa sababu wale walipeana yote wamekufa, watafufuliwa wakuje waseme hatukupeana. Tuwezi kubali, lazima hii maneno ikubaliano vizuri, kwa sababu hii shule lazima tupewe title deed, ndio tusipate mtu mwingine ambaye anaweza kuja na kudai ya kwamba ako na kipande ya shamba ndani ya shule. MCA wa wadi ya Kĩgumo John Kimani Kairũ ni akomithitie gĩko gĩkĩ gĩa kũiyũkia mũgũnda wa cukuru ũyũ na akoria thirikari ĩkorwo ĩkĩheana title deed kũrĩ cukuru ciothe cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩguo citigatunywo mĩgũnda yao. Akiarĩria aciari acio, mũnini wa County Commissioner wa Kĩgumo Charles Nyarelewa nĩ erĩire aciari aya atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na ihenya, na oho ahe mũkana James Gĩtaũ ũrĩa wĩgwatĩire mũgũnda ũyũ ndagakorwo agĩtema mĩtĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Na waomba mwalimu mkuu, board members, chairman wa hiyo shule, tukutane kwa ofisi, tukae chini tuongee na nyinyi. Magerio ma kwaranĩria na James Gĩtaũ nĩ maringire ihiga thutha wake kwaga kũnyitĩkana na njĩra ya thimũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.